Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ũkoretwo na wĩroreri mwega na mathaa megũkĩhanda maya. Niĩ Ndung'u wa Njoroge ndikoragwo na ũndũ ũngĩ tiga njoe gabuti ndĩhumbe njĩkĩre gumboot tumagare mĩgũnda-inĩ itũ tũmenye kĩrĩa mũrĩmi ararĩma arakĩrĩma atĩa na nĩ atĩa kĩmũteithĩtie na nĩguo wewe hau mũciĩ wewe mũndũ mwĩthe wewe mũtumia wewe ũthiĩte retire ũmenye kana no wanjie ũguo mũrĩmi areka. Mũthenya ũmwe tũkĩrĩ na mũnyaka kuona nĩ tũkinyĩte itũũra-inĩ rĩa Ngong'u mwena wa Kajiado ĩkĩrĩ na kũrĩa tũkoragwo no Kabii gwakorwo na Gĩkũyũ na gwakorwo na andũ a mĩthemba yothe na kũu tũgacemania na Mr. Samuel Mbũgua ũrĩa nĩ mũrĩmi njorua wa nyanya na to mũrĩmi tu wa nyanya nĩ mũtaaramu ũrĩmi-inĩ wa nyanya. Ndĩrarĩ kũnyita ũgeni tũtwarane ikinya gwa ikinya na nĩguo tũkĩrĩki gĩbindi gĩkĩ tũkorwo tũrĩmĩte gwĩka atĩa tũrĩmĩte gũkumia. Mr. Samuel, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Rũgaru ũrĩmi. Thengio mũno. Yes. No ũrarĩma? No ndĩrarĩma. Ũrĩmi ũgũtwarithĩtie atĩa? Ũrĩmi ti mũru. Na tũingĩre wone ũrĩa tũrarĩma. Tũtanaingĩra na tũtanona ũrĩa tũrarĩma rĩ ndĩrenda mwĩroreri akũmenye. Nĩ niĩ nĩ Gĩkũyũ na nĩ njũĩ mũtaaramu na nĩ njũĩ mũrĩmi nake mwĩroreri agĩe na mweke wa kũmenya hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta Samuel rĩ tũiga Samuel Mbũgua rĩ na tũraria ũhoro wa ũrĩmi wa nyanya rĩ tũragwĩta na njĩra nguhĩ hũthĩre ciugo 2-3 mwĩroreri akũmenye. Njĩtagwo Samuel Mbũgua na ndĩ mũrĩmi wa nyanya na ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa nyanya na matunda na nĩ thomeire wĩra ũyũ. Ndĩna Bachelor of Science in Biochemistry. Bachelor of Science in Biochemistry. Mwĩroreri nyitĩrĩra hau nĩ waigua ti mũndũ wa ũguo ti arĩa ta Ndung'u wa Njoroge mathiaga makamenya nyanya ĩrabatara maĩ na thumu gacoka ũgaitagĩrĩria maĩ hwaĩ-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũthomeire na to gũthoma tu ona ti ndigiri ena bachelor tũtikĩnyitĩrĩra kwa bachelor tũgĩcokereria tũthi tuone kĩrĩa arĩmaga tondũ ũndũ angĩtũra nĩ mũrĩmi o ũguo na ona wa mũno ũguo rauga nĩ minister guothe ta jamarire minister wa ũrĩmi kwaranĩtie na kĩũnjũri no wega rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa greenhouse yake kũrĩa arĩmagĩra ũrĩmi wa nyanya na twaingĩra kũu tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ tũgĩikĩria hanini tũgĩcokereria twĩkore nyanya-inĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ twacokereria harĩa tũgĩikĩria twamenyana na mũgeni witũ arĩwe Samuel Mbũgua ũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ngong'u. Mahinda ma Samuel Mbũgua rĩ karibu thĩinĩ rĩu ũrĩmi official wa nyanya na nyanya ĩno yaku nĩ ndĩrona nĩ ũmĩrorete na njĩra ya mwanya no ũtanoka he nyanya rĩ rĩu gũkũ wandehe kanyũmba kena ũrugarĩ getagwo greenhouse. Niĩ ka ngũmĩta greenhouse ndarora igũrũ ndĩrona nĩ mũnyore ndarora mwena nĩ neti. Nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre kũrĩmĩra nyanya ciaku thĩinĩ wa greenhouse? Ndacagũrire gũcirĩmĩra haha thĩinĩ tondũ hena ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire. Mũnyore ũyũ nĩ ũhotaga gũtũhe ũtheri ũrĩa wagĩrĩire na nyanya na hoho ici nĩ ciendete ũrugarĩ nĩguo cikũre wega. No kũu nja thaa ingĩ nĩ kũgĩaga na mbaa kana gũkagĩa na heho mũno rĩu ũkona nyanya nĩ ciregucia na thaa ingĩ cikarwara mũno. Ũguo na njĩra nguhĩ ũrenda gũtwĩra na mwĩroreri atĩ nyanya nĩ kĩndũ kĩendaga ũrugarĩ. Nĩma. Ũguo nyanya tũtingĩmĩtwara kũrĩa kĩnangobu tũmĩige kũu nja nĩ ĩkũhĩa nĩ mbaa. Nĩma. Na yekerwo ĩgĩthira. Nĩma. Na o ũgĩcoka ũkĩona nyanya na mũnyore ti njiganu. Ndarora gũkũ gwaku nĩ mũgarũ na kũrĩa kũngĩ ngoretwo ngĩka ũrĩmi tondũ ndĩrona mĩnyore niĩ ndirona tĩri ndĩrona mĩnyore ĩkĩrwo ndiĩ kana nĩ mũthanga kana nĩ mahiga kana nĩ ndũ. Nĩkĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ Mr. Mbũgua ndũndeithie ndaũkwo nĩguo na mwĩroreri akorwo agĩtaũkwo? Ũrĩmi ũyũ wĩtagwo hydroponics. Hydroponics nĩ kũrĩma tũtagũtũmĩra tĩri na ngawĩigua na tũratũmĩra ihiga rĩrĩ rĩa ithaha. Rĩu maya nĩ mathaha etagwo atĩa? Mathaha morage rĩu magatuĩka tarĩ kĩmũthanga gĩtungu kaũndũ ndarora ũguo nĩ ndĩrona. Nĩma. No rĩu tũraria ũhoro wa tũindo tũhana ũũ tũu nĩtuo rĩu tũtuĩkĩte twa kũrĩmĩrwo na arĩmi magakorwo magĩkiuma harĩa tũimĩrĩire. Rĩu ona
mundu ndakituraga hari imereire nema uguo ndirenda na njira nguhi tondu mwiroreri ndo uyu horo wa urimi wa hydroponic kuhe ndagika igiri wirore kamera iria wega nema Mr. Jose stand by akuwe wega utariri mwiroreri atiriri hindi atuiga urimi wa hydroponic ri na njira nguhi ri no atutariria ni ngatho muno utaririe wega hydroponic ri ni kuga ni urimi wa muthemba uriku niki ubataraga hindi urarima urimi wa hydroponic yes riu urimi-ini wa hydroponics wendaga tutiratumira tiri koguo turatumira ihiga riri ria ithaha na riu tondu ihiga riri ritire na nutrients kana ritire na fertilizer na tutiekirite manure koguo no nginya tugacihe nutrients nito tumagira fertilizer iria cie duka-ini ta Agrovet tugagura indo ta NPK indo ta magnesium na calcium nitrate tugatukania na mai haria nja hena itangi mokuona haria tutukanagiria fertilizer na mai alafu cikaingira na drip iria mokuona ha thiini wa trafici alafu mai maya mothe makinya ha muico magacoka itangi twenjeire haria thi niguo ningi bombo i haria ikahura mai igacokia iguru koguo tukahe irio iria mumera wagiriire kuheo na kuringana na stage iria mumera uri uguo na njira nguhi Mr. Mbugua ri urehera haria ha mumea kwiheaga irio kuma tiri-ini we wi murimi tondu uramenya mumera wagire gukorwo kiria irio cigana atia ukauthimagira na ugakorwo hatire na wastage na hatire kindu kirang'eng'ana kana hatire kindu kiratunyana irio na mumera waku tondu arora ndirona ria gutire ria mwari wa Gikuyu TV no wakeigua haria tukinyite riu tutire haria ha kienyeji ati uria twakorire agu kama kirima makarimira waru kuria tiri-ini makarimira nyanya kuria tiri-ini ni tukinyite kirathi kingi na no yagucenjia na maundu uria marathi to tharu nyanya no yaku ndirona i moheo gwituria nyina wa ndungu wa Njoroge ari ndirona akirima haria Kikuyu riu ringi no tukorwo tukiuranwo uguo muno tondu turatunya nutrient na ki na ria uguo mwirori wa Gikuyu TV no wanyita kaundu kau ati riu andu ni maimite thiini wa urimi uria wagitene na riu turarima urimi witagwo atia hydroponic na riu tukingira urimi-ini wa nyanya thiini wa hydroponic ri tondu tutigaitite hydroponic na tuyukite kurima nyanya riu ndirenda tuingire thiini wa urimi wa nyanya na tutanaingira thiini wa urimi wa nyanya ri unjire na ciugo nini ati no twire na mwiroreri niki giatumire uguciririke kurima nyanya ukiaga kurima mbembe ukiaga kurima mboco nduma ina thoko muno ukiaga kumirima ukiaga kurima thamaki na muno no ukiaga kurima makuno na niguo mena mbeca niki giatumire ucagure nyanya na ugituo kurima nyanya kiria giatumire tucagure kurima nyanya guku ni undu nyanya nituonaga thoko ni irenda nyanya muno tutingihonia arimi a nyanya ona utire mundu utaria irio ci nyanya na ni andu aingi muno marenda kugura nyanya o mundu ni arahuthira nyanya o muthenya na ni undu twendete gukuria nyanya ici ciha na hoho koguo ni undu wambiriirie na kwenda kwanza akigia na undu uria witagwo will na interest na njigua muthungu agitutara twira ati there is will there is a way koragwo na njira haria wina wendo na thi na mbere gutariria na ningi ri nyanya na umikurie kundu kuingi to guku Ngong'u na ukurie kundu kwina urugari muno na nitui Africa ni generally kuria turi ni gukoragwo na urugari muno koguo ni undu ungiruta na wina mbeca na umithio haria wangeneria muno ri muno na ti kuria tungimikuria ni ati ina mbeca na ina umithio hau riu moyuthi wi kuria mutumia muthuri ni igua kindu kingimuhe umithio na kimuhe kimuhe mbeca na mwiroreri ukirora Mr. Mbugua ni ona ti mundu muhutu tondu ni arimite nyanya na ekamwitikira ta borume ici yes riu ri no watuonia watwira ni kwiririria kurima nyanya na igakorwo ni urona ni irahe andu mbeca andu angi ukona nao na ina umithio mwega no wagia na riririria na no wagia na idea icio cia nyanya uria ingiguteithia hindi iria wabatara kurima nyanya ri ubataraga ki
urimi-inĩ wa hydroponic? Riu no nginya ukambĩrĩra na mbegũ. He harĩa tũthondekagira mbegũ ũgacitwara natharĩ cigakũra. Waciruta natharĩ nĩguo rĩu ũgoka ũgacihanda haha, na hena spacing kana distance ĩrĩa wagĩrĩirwo gũtigithania ũguo. Koguo twaciĩkĩra haha, ona ndikwendaga twambe tũthi mũno haha kũhanda nyanya haha gũkũ tũcihandĩte greenhouse. Ngwendaga harĩa kĩambĩrĩria wagĩa rĩciria reke ngũhe sample. Rĩu Ndũng'ũ wa Njoroge ima kũrĩa studio cia Gĩkũyũ TV, nĩegũbataraga ngari, nĩegũbataraga Jose oke amũshoot nĩguo program ĩthi na mbere gũthi wega. Nĩegũbatara ona kũria njĩra na gũkũ bara-inĩ tondũ itũra rĩrĩ no rĩkorwo rĩ mũgeni nake. Nĩegũbataraga tũmaũndũ tũu tuothe nĩguo ahote gũkinya gũkũ kwa Mr. Mbũgũ. We hĩndĩ ũrenda kũrĩma nyanya rĩ, tiga mbegũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũbataranagia? Ũrĩa mũrona twĩna greenhouse ĩno ĩna mũnyore na neti mĩena, na bado nĩ tũgũbatara trough ta ici. Trough nĩ mũnyore ũyũ? Ũyũ mũirũ, na no ũgũbatara ihiga rĩrĩ rĩa ithaha, na no ũgũbatara drip line. Drip line mwĩroreri nĩcio ici? Drip line icio ũraigua tũkĩgweta rĩ, nĩ baibũ irĩ haha thondeke gũthondekwo cia kũrehe maĩ. No ũgũbatara matangi ma maĩ, na no ũgũbatara fertilizer. Ũguo nĩ ũrabatara fertilizer, nĩ ũrabatara drip cia maĩ, nĩ ũrabatara trough mũnyore ũyũ mũthondeke, na nĩ ũrabatara mbegũ cia nyanya na mau mangĩ mothe twagweta, na matangi ma gũkũheaga maĩ nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra ũrĩmi-inĩ wĩ mũndũ wĩbangĩte. Nĩwona mũndũ eragwo nĩeyohaga akiumagara na agĩkia rĩgu handũ kamondo ũgĩthiĩ agĩkĩrutaga hau. Rĩu rĩ nĩwatwĩra indo iria tũrabatara na nĩwatuonia kũrĩa wanjiri na rĩciria rĩaku nĩ interest wagĩire thutha wa ũrĩmi gũkorwo ũkĩona nĩ ũrathiĩ wega wa nyanya. Na rĩu twĩ na indo icio ciothe, twĩ na indo icio twagweta iria tũrabatara materials, na twĩ na interest, na twĩ na capital at least cia gũkĩgũra mbegũ na thumu na indo icio ciothe. Rĩu ndĩrenda tũkinye harĩa ũkũgwetete, kiugo ũkũgwetete ndagũtinia kĩgiĩ tuta wa nyanya. No nginya tũite tuta kana natharĩ nĩguo rĩu mbegũ iria cia nyanya kana hoho wahanda rĩ ciambe ciume, cikaraga thikũ 21. Thutha wa thikũ 21 cikeherio natharĩ, rĩu cikarehwo gũkũ. Reke twambe tũkinyie hau agũcirehe gũkũ. Mweri wa Gĩkũyũ TV nĩ wakorwo ũkĩnyita Mr. Mbũgua agĩtũtarĩria na atwĩra waita tuta wa nyanya. Ũndũ mamu wa Ndũng'ũ wa Njoroge nĩmeteire mũno mbura yure mahande mbembe, na yahandwo ĩninaga kiumia kĩmwe thikũ 8. Tuta wa nyanya nĩ mũgarũ na mbembe tondũ ĩbataraga ciumia cigana? Ciumia 3 kana thikũ 21. Ũgagĩkorwo ũkĩhanda tũnyanya, ũgakorwo ũitĩte tũnyanya twaku, maĩ ũmĩheaga atĩa hĩndĩ ĩyo ĩtuta? Tondũ niĩ gwitũ nĩ kumaga haro nyingĩ mũno cia rĩngĩ nĩ itiganĩirwo kũhe nyanya maĩ kana kũhe kĩndũ kĩrĩa kĩhandĩtwo. Rĩu he ũrĩmi ũyũ wa hydroponics tũtitaga tuta tĩri-inĩ, he tray tũhũthagĩra. Ũguo ĩmenyeragio kũranwo na tĩri tene, ndĩũkaga kũmenyererio haha? Aca, rĩu he tray tũhũthagĩra na tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo cockpit, na nĩyo warĩa coconut rĩ, maganda mau ma coconut mathĩa nĩmo maretwo cockpit. Rĩu cockpit nĩyo tũhũthagĩra gũkũria seedling icio kana tuta natharĩ-inĩ. Ũguo mwĩkĩraga makoni marĩa ma coconut nĩmo mũitagĩra mbegũ cianyu. Kau gatigũgĩkua tũbegũ tũnini mũno Mr. Mbũgua, ndwagĩbatara mabegũ mau maingĩ mũno? Aca, ndũrabatara tray nyingĩ, na cigana tray ta iria cia matumbĩ. No rĩu cigathondekwo wega, igathondekwo na mabegũ mau ma coconut. Na thikũ 21 nĩ ciakinya, na rĩu nĩ wanji gũthamia nyanya ciaku. Mwĩrore indo kĩnyitĩrĩre o hau tũgĩcokereria rĩ, nyanya itũ tũmĩrute tuta, twamĩruta tuta tũmenye ĩkinyĩte haha ihinda rĩigana atĩa na nĩkĩ gĩbataranĩtie, na nĩguo kĩrĩma onawe wĩ kũu mũciĩ ũrĩme gũkumia.